Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Gĩkundi kĩa Elimu Bora gũtetia mũbango wa marĩhi ma university. Namba ya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu gũikũrũka nginya mirioni 2 kuma mirioni 4. Kanitha kũrĩa thirikari ĩhanyũkie mbara ya kũrũa na njohi ngananie. Na onjoria thoko-inĩ ya gwa kũng'ondaragwa kwendekithia mũthenya mwerũ wa thoko. Ciĩhandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho na maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kuma mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, gĩkundi kĩa Elimu Bora rungu rwa iburi rĩa ikundi kĩũmbe cia kũrũĩra ihoto gĩa Kenya Human Rights Commission nĩgĩtetetie mũbango mwerũ wa thirikari wa marĩhi ma gĩthomo kĩa igũrũ. Kũringana na mũbango ũyũ mwerũ ũrakinyanĩrio ũtarĩ mũharĩrĩku wega na nĩguo arutwo na aciari mataũkĩrwo ũrĩa ũraruta wĩra, ũndũ ũrĩa ũhingĩte na njĩra nene mĩhang'o ya arutwo kũingĩra university. Gũkĩrĩ ũguo maroria thirikari kwamba kũrũgamia nĩguo kũhe arutwo mũbango ũyũ wa kũhe arutwo mbeca nginyagia warĩrĩrio wega. President William Ruto's announcement of the new funding model, a series of confusion and frustration has plagued higher education institutions and potential recipients of the funds. Eligible students face prolonged university and college placement delays due to a lack of clear instruction from Kenya universities and colleges' central placement services. Currently, university and TVET courses are associated with higher fees than expected. Previously, government-supported students would pay 16,000 shillings per annum for similar classes and get a loan of up to 60,000 shillings yearly. But now, they have to part with an average of 650,000 shillings per annum, an equivalent of 162,500 shillings per year, all without scholarships. Kama Elimu Bora, tunatoa sinikisho kwa serikali kwamba waweze kusimamisha huu mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi ili wanafunzi ambao wamehitimu kuingia katika vyuo vikuu waweze kupewa nafasi ya kuweza kuingia katika vyuo vikuu pasipokuwa na hizi changamoto ambayo imeletwa kwa na serikali yenyewe kwa ile hali ya kuharakisha kutekeleza kwa huu mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi. Ana bareba tikinyete 18 batukweza wa mbecha mbere eu mwana aiza wa mbecha na idea muchiari thai batukweza na idea muchiari mwana o ana stress kwa makosa athithie atathithie makosa gukinya au akinyete na ndio tukaira mwana o imakosa kuthiria cukuru tikinyete 18 kana natoka mwera ta muchiari na ndio na mwana unyomba. Namba ya andũ arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu kuma icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩ ikũrũkĩte, na ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũmũ Rebecca Miano. Riboti ĩno yugĩte andũ mirioni 2 nĩo kwa ihinda rĩrĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kuma andũ mirioni 4 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Ann Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na riboti makĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya kũmũrĩka ũigananu wa icigo ngũrani kũhĩtũkĩra ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Narok, minista wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro Rebecca Miano augĩte riboti ĩno ĩronania kũgacĩra kwa mĩikarĩre kumana na mĩrĩre mĩega noguo gũcũngĩrĩra ona ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 thĩinĩ wa kaunti iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kwaga kũhatĩrĩrĩka mũno mĩeri-inĩ 6 mĩhĩtũku. Food security situation in Kenya has improved based on findings of an assessment conducted in 23 arid and semi-arid counties, that is the ASAL counties. The population facing acute food insecurity has dropped from 4.4 million in February to 2.8 million to date. Ona gũkĩrĩ ũguo, riboti ĩno no yonanĩtie atumia matanyihĩire 144,000 aritũ na arĩa marongithia kaunti-inĩ ici nĩ marabatara ũteithio wa naihenya thutha wa gũkorwo matarĩ na mĩrĩre mĩkinyanĩru, noguo ũgima wao wa mwĩrĩ ũkahotoma. Across most counties, with an estimated 945,610 children aged 6 to 59 months requiring management of acute malnutrition, down from 970,214 reported in February. In addition, 144,940 pregnant and lactating women require treatment for acute malnutrition, up from 142,179 reported in February. Na kuona kaunti iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno ya ASAL nĩ cia arĩithia arĩa maikaraga magĩthamathamaga, thama ĩno ya arĩithia nĩ ĩnyihĩte thutha wa thirikari kwambĩrĩria tabarĩra cia maĩ kaunti-inĩ icio, ũndũ ũmwe na mathomo gũcokereria. However, Turkana, Marsabit and Mandera might remain in a crisis food security phase, while the other ASALs are likely to improve to a better phase. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a no ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria ona thengia wa mĩtũkĩ ya kũhũrana naguo gwĩkĩrĩrwo. Mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Murang'a niwe Samuel Gathang'a orĩtie honge iria ithukĩirwo kĩbarũa gĩkĩ ciongerere mĩtũkĩ ya kũhukia ũnyui ũyũ kuona ũrathiĩ na mbere na kwananga mĩtũrĩre ya aingĩ. Victor Kinuthia no ũharĩrie riboti ĩno. Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ cia kũrebia ta bangi no cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Atumia maugĩte ciana ciao cia anake hamwe na athuri ao nĩo ahutie makĩria. Tũgacaya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio anyua njohi kĩroko, mwana ũcio nĩ kuonania ndarĩ kĩbarũa angĩthiĩ, mwana ũcio nĩ kuonania ona kwao mũciĩ gũtirĩ kawĩra angĩteithĩrĩria, tũkagĩa na gĩcayo kĩu tũhana ta aciari. Ciana citũ nĩ inyuire mũno ona igatuĩka cia kwĩrigwo. Niĩ no ingĩhoya thirikari irabu irahingũrwo nginya thinacara cia kĩroko, mwana ta ũcio aroka e mũrĩu ona nginya ng'ombe ndĩtuĩrĩirwo na gũtirĩ wĩra angĩruta. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Murang'a Samuel Gathang'a, ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ kũhũranwo naguo kaimana. Gathang'a augĩte ta kanitha nĩ maranyita mbaru thirikari harĩ mbara ĩrĩa yambĩkĩte, gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti kũhinga irabu iria ciothe cigĩtwo hakuhĩ na macukuru. Ta kanitha nĩ twĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari nĩgetha matũra maitũ magacĩre. Na njoke njuge kũrĩa irabu irakorwo irĩ kũmwe nĩ gũkuhĩrĩirie mathukuru, no cio nĩ ũgwati, na mahinda-inĩ maya ciana iracoka thukuru nĩ tũkũbatara kũgitĩra ciana citũ. Oroho ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa rũhonge rwa Nakanda rwa kũũria thirikari cia kaunti kũhingũra ceceni cia gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ njohi na mbeca iria monganagia cia irabu. Na gũkĩrĩ na mbeca cirakĩũnganio cia licenses cia irabu na kĩrĩa kĩngĩ. Mbeca icio no tũrie ta kanitha korwo kwahoteka cichanwo kana ciĩkĩrwo ũhoro-inĩ wa gũthondeka rehabilitation center, na ta kanitha no twende ũhoro ũcio kũnyitanĩra mũno na nĩgetha tũ play part ĩyo na tũnyitanĩire na thirikari ũhoro wa gũcokia mĩtugo ya andũ aitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Gwakũng'ũ Ndaragwa kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua maikĩtie mendekithia kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua makĩenda gũcenjia mũthenya wa thoko kuma mũthenya wa kiumia na kũũtua mũthenya wa gatatũ o kiumia. Maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ kumana na mũkimanĩrĩrio wa onjoria a kuma nja arĩa matharaga mĩeke thoko-inĩ ĩno mũthenya wa kiumia na kũmaima mweke wa kuonjorithia. Peter Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Makiaria hindi ya mucemanio wa muingi uria utabanĩirio tauni-inĩ ya Gwakũng'ũ, onjoria aya maugĩte aingĩ ao matihotaga gũthiĩ kanitha na gwĩka biacara. Gĩkĩ arĩ kĩmwe gĩa itũmi gĩa kwenda kũgarũrĩra ũndũ ũyũ. Maugĩte ũtũmaga onjoria aingĩ kuma tauni iria mariganĩtie gũkimanĩrĩria thoko-inĩ ĩno, na ũguo kũima aikari kanya ga kũgunĩka ta ũrĩa mabatiĩ. Tuge nĩ kũrĩ na thoko ya Jumatano na tũmĩtĩkĩre ithuothe ĩkuo Jumatano, no naguo mũthenya wa Sunday gwakorwo nĩ tũrahinga rĩ, tũtigĩrie aikari aitũ mũthenya wa Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramithi, Jumaa na Jumamothi. Thikũ icio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroka tiga Jumatano, twehereria andũ acio, twekĩrĩra andũ acio angĩ. Charles Waruingĩ ũrĩa nĩ abithaa wa wonjoria kaunti-inĩ ĩyo marĩ na cibũ wa location ya Mbuyu Joseph Kuria nĩ magathĩrĩirie mũingĩ nĩ kwĩyumĩria na kũheana mawoni mao, amu gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩao gũthikĩrĩrio. Na mũingĩ nĩ wetĩkĩrithania wĩ wothe na nĩ mainũka marĩa kenu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũrĩa marenda ũtuĩke wa gũcenjio. Na nĩ tũgĩkenete ningĩ mũno nĩ ũndũ wa nginya MCA witũ gũkorwo atũnyitĩte guoko ithuĩ ta andũ a thirikari, na agakorwo bado akinyitĩrĩire andũ ahũri a biacara gũkũ. Koguo andũ hĩndĩ ĩrĩa maraikarire thĩ marona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda inene tondũ makanitha nĩ marega gũthiĩka, koguo gũkoneka nĩ wega andũ magĩe na ihinda mangĩheo ihinda rĩa gũthiĩ thĩinĩ wa kanitha. So rĩrĩa andũ maraikarire tuona ũguo nĩkĩo tuma na mũcemanio ũmũthĩ, na uma mũcemanio mwega na andũ nĩ mahĩtũkia tũhingie mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa Sunday tũthiage mũthenya wa Wednesday nĩgetha mũthenya wa Sunday andũ magagĩthiĩ kanitha magagĩthoma. Kahinda-inĩ rĩo kau, onjoria acio morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũthagania tabarĩra cia gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, makiuga nĩ ĩgũteithia kũrigĩrĩria gũtamba kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ũguo thoko na taũni noguo ĩrathiĩ ĩkũrĩte, noguo gĩko gĩgũthiĩ kĩingĩhĩte, na ngwĩciria ũndũ ũcio no ũtũkenie na ũkenie ona aikari a gũkũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na changamoto ya gũkorwo nĩ tũrakorwo nĩ aikari a gũkũ. Gĩko nĩ kĩingĩhire rĩu, na rĩrĩa mbura ĩgũthiĩ kwanjia kura, ngwĩciria gĩko kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩathiri aikari a taũni ĩno. Tondũ thaa ici wona kwaura maĩ maingagĩra nginya nyũmba, na ũndũ ũcio nĩ twaugĩte na ũkambĩrĩria, no kuma hau rĩ tũtirĩ twamenya nĩ atĩa gwathire. Ũguo drainage no twende ĩrehwo tũke tũthondekerwo nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩkura na maĩ macio maraingĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ. Taũni ya Gwakũng'ũ nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa marenda thirikari kwagĩrithia motungata ma bata marĩa maheagwo taũni iria ingĩ. Na twerana nĩ wega kũiga security ya itũra rĩrĩ, ona mũthenya ũcio wa thoko tũige discipline yao tondũ ĩna bata mũno, tondũ to wega gũtuĩka atĩ andũ nĩ marokanĩrĩra kana mũndũ agaikĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo atĩ anga we nĩ watũma thoko ĩcenjie, we anga nĩwe watũma yage gũcenjia, maũndũ ta macio. Nĩ twaiguanĩra na twathondeka andũ othe nĩ mekũiguanĩra, nĩ mekũruta wĩra wega, na mũthenya ũrĩa wagĩrĩire wa mũthenya wa kiumia nĩ ũkũheo ihinda andũ mathiage kanitha, naguo mũthenya wa Jumatano andũ nĩ metĩkĩra nĩguo marĩũkaga thoko makĩendia marĩ othe hamwe na ma-embrace nginya ageni arĩa mauma na nja. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. President William Ruto nĩ arugũrĩtie ceceni ya iganda itiganĩte mwena wa Likuyani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lugari kaunti ya Kakamega. President augĩte waki wa ceceni ya iganda ici warĩka, arĩmi kuma Kakamega ũndũ ũmwe na kaunti iria irigicĩirie nĩ marĩkoragwo na mweke mwega wa gũthondeka indo itiganĩte iria irĩendagio gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Waki wa ceceni ya iganda cia gũthondeka na gũthundũra indo itiganĩte ũrugũrĩtio itũũra-inĩ rĩa Likuyani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lugari kaunti-inĩ ya Kakamega. President augĩte waki ũyũ ũgũkinyanĩrio nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti kũrĩa eranĩire ciringi milioni 250. 250 kutoka kaunti, 250 kutoka national government. Na ni kwa sababu hapa mambo yetu ni matatu. Tunataka kutumia hii aggregation center kukusanya mazao yenu, kufanya value addition, kufanya agro processing, tuongete hata na manufacturing, ndio ile pesa mkulima kwa mazao yake anapata iongezeke. Iganda iria igwakwo mwena ũyũ wa Likuyani nĩ igũteithĩrĩria kũmba mĩeke ya mawĩra makĩria ya 30,000 hamwe na gũthondeka indo itiganĩte kuma maciaro marĩa marauma mĩgũnda-inĩ. Ile mazao ilikuwa inapotelea hapa ati hawezi kufika kwa soko, tutaifanyia sorting hapa, tuifanyie value addition hapa, ndio hawa wananchi waweze kuongeza pesa kwa mfuko. Hii mradi itazalisha kazi 30,000, 30,000 jobs. Sasa ili uelewe maana ya hii kitu, ninakuomba tufanye hesabu kidogo na wewe. Ukiajiri wanaume kwa mfano 30,000, kila mwanaume anabeba wazazi wawili. That means for 30,000 job you have sorted out 60,000 parents. Iganda-inĩ iria igwakwo gũgũkorwo na macini itiganĩte cia gũthĩa maciaro matiganĩte na gũthondeka indo itiganĩte hamwe nacio mũtu, na irĩhũthĩkaga nĩ arĩmi othe arĩa matangĩronire mweke wa kwĩhingũrĩra iganda na gwĩthĩĩra maciaro mao. Tutakuwa na vifaa hapa zinaitwa common user facility, vifaa ya kusiaga ugali, ya kusiaga mandizi, ya kusiaga avocado. Ndio hata huyu mwananchi wa hapa ambaye yeye hawezi kufikisha pesa ya kununua ile vifaa kubwa, anaweza kutumia hiyo vifaa na aweke pesa kwa mfuko. Sio lazima uwe na pesa ujenge kiwanda ndio uzalishe mali kutoka viwanda. Kama kwa mfano nyinyi hapa ni wakulima wakubwa wakubwa. Mkulima mzee Wabuke familia yake imepata kandarasi ya kupeleka unga gunia 1,000 mashule. Anakuja hapa anasiaga unga, anapack, anaweka label product of Wafula Wabuke, anapeleka kwa shule. Common user facilities. Oho President augite thirikari nĩrehete mbegũ makĩria ya tani 200,000 cia mũmera wa sunflower iria ikũnyagĩrio arĩmi kuma gĩtarũ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Mũmera ũyũ wa sunflower ũhũthĩkaga gũthondeka mĩthemba ĩtiganĩte ya maguta hamwe namo ma kũruga. Hiyo sunflower mumesikia, tumelete mbegu tani 200,000 ambayo tumeagiza kutoka nje, na tunataka kuwapatia nyinyi. Tukivuna hii mahindi haraka haraka tupande, alafu hii short rains tuzalishe, tutoe sunflower, turudi mwezi wa 3 tupande mahindi. Na hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Hata mimi nang'ang'ana, nataka kuvuna yangu haraka haraka nipande sunflower. Kumana na mawega kĩondo kĩgima marĩa President acerete namo, atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri meranĩire megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Tulienda kwake tukamweleza na tukamwambia industrial park ikiletwa hapa Likuyani itafanya vizuri zaidi, sababu uchumi haina boundaries. We will incorporate with all our neighboring counties to make it the most successful aggregation and industrial park in the country. Piana pakubwa na serikali yako ili tufanyie wananchi kazi. Na mimi naelegeza sana mambo ya maendeleo na usawa, ndiposa nikasema hii industrial park iletwa hapa Likuyani. President William Ruto nĩ arĩkĩtie gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtaarani wa thirikari maũndũ-inĩ megiĩ watho na ũrĩa ũrũgamagĩrĩra thirikari macira-inĩ Shadrack Mose augĩte kũrĩ na ũnyihu mũnene wa mawakiri a thirikari, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa wabici ya mũnene wa watho. Mose augĩte ũũ nĩ kumana na wabici ya mũnene wa watho kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnini, na ona gũtuĩka wabici ĩno ĩrĩ na ũnyihu wa aruti a wĩra. Mose augĩte ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria na gĩkĩro kĩnene kuona nĩyo yarĩ namba 2 gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari mwaka-inĩ wa kĩmbeca ũrĩa ũrathirire. Mose arĩtie arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya maabithaa anene wabici-inĩ ya mũnene wa watho ya gwĩkĩranĩra ngirimiti cia gũthũrima mũrutĩre wao wa wĩra. Very many, state councils to deliver. So some of the departments are constrained. The state councils are not enough, so that once they some go out to give advice to various institutions, MDAs, we also have enough who are addressing, issues in the office, like government transactions that they require, where they were required to give legal opinions. You find that we don't have enough to do that, because if you remove, like in government transaction department, which really advises a lot on government matters, government transactions. If you take 2, 3 to attend to a state department, then it means you don't have enough people in the office to attend to the desk work. And these are some of the issues that we are seeing. And I am sure the government. Uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro mĩaraho gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witũ, rĩtwa nĩ George Wachuri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven nĩ rĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tiga ũrĩa twakwĩrĩire, rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra garden security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka na tũgathondeka tawa nene mũno ya gũsupply maĩ. No wake thukuru, no wake thibitarĩ, nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia na property ĩno nĩ yaku. Motu ajae maxi nedatekera ena iria rĩkĩma nedatekera. Namwĩrire mũgũre irio cia Joy Max mũkĩmona nĩ cothi. Gĩa atumia rĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongera kamũcara 36 liters wahũrithania ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai nyongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Wĩ mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mĩkiha ya thakame ya ngoro nĩyo twĩtaga coronaries. Agĩkorwo mũndũ arakĩrĩ mũrwaru na rĩngĩ nĩ heart attack, nĩ ũkuona rĩu kamũhikia kau na nĩ gathingarĩte. Maya atuĩte itua atĩ thutha wa kũhikania ndegũtiga Bill. Mũndũ ũrĩa arokaga hau agatũcina na kĩnyamũ kĩhana mabati kĩratathi ũguo nĩ kĩĩ maratũcinaga maitho. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Andũ arĩa mareyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Kajiado woyani-inĩ wa makurutu ũrĩa ũrathiĩ na mbere matinona kanya ga kuoywo kuona aingĩ matirakinyĩtie ikĩro iria irendekanaga. Arĩa matanona mweke ũyũ nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao makiuga nĩ mweke maretereire na mĩto ĩndĩ kĩroto kĩao kĩraga gũkinyanĩra. Wanjirũ wa Marufu arĩ na riboti makĩria. Arĩa mareyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ya woyani wa makurutu kaunti-inĩ ya Kajiado matarĩirie kĩeha gĩa kũrwo nĩ mĩeke ĩno kumana na kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria irabatarainie. Nimekimbia like 1 week now and so mama wangu pia ameniombea sana, sijafaulu. Sasa sitaki kupokea simu, sijui nitasema nini juu walikuwa na hopes na mimi. Nakuja hapa naambiwa sijui sina weight. Lakini mimi nimeambiwa meno yangu moja si mzuri. Sasa tulikuwa tunauliza ni namna gani, yani criteria ilikuwa gani, kama meno ilikuwa ambayo wangetuambia mapema. Ukijaribu kuangalia vile ati unaambiwa tu unakula hivyo ndo upate weight. Yenyewe sijui, labda tu bei ya chakula iteremke hivyo ndo nipate kunini, nipate kujaribu next time. Afitha mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno mwena ũyũ Kanali Lucite atarĩirie atĩ wĩyandĩkithia ũyũ ũrarĩ na ũtheri na ndũrarĩ na ungumania wothe, gũkũ akiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ matinakorwo makĩyumĩria kwa ũingĩ ta ũrĩa marerĩgĩrĩirwo. Today in Kajiado Central turnout imekuwa chini kiasi compared to the other 2 days zenye tumefanya recruitment. Mambo ya cheating hatuja experience, mambo ya cheating, the certificates and all the documents tumekuwa tukiangalia. Wale wamekuja recruitment wamekuja na all the required documents. Wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũrĩkĩte icigo imwe cia Kajiado na mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩire gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra tarĩki 8 mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. Thengio Wanjirũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa kũhĩta aruna ao kumana na gwĩkuruhania na maũndũ matarĩ na ũguni rĩrĩa me mĩciĩ kũhĩtũkĩra macindano ma mũthũngũtho. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ macemanagia taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩguo gũcindana o ene na kũmateithia gũkũria taranda ciao kũgerera mũthũngũtho ũcio. Boni wa Thuku kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ mekinyĩtie mwena wa Kĩrũgũya o mũndũ enyitĩire ikinya rĩake macindano-inĩ ma nyĩmbo kũgerera mũthũngũtho, gĩko kĩrĩa gĩkũrĩte aingĩ kumana na meciria ma waganu. Maugĩte atĩ kuona atĩ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ihingĩtwo mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marikaga maũndũ-inĩ ta ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, he bata gũthara aruna ao kumana na maũndũ ta maya. Mĩthako ĩno nĩ ĩratũteithia mũno tondũ nĩ ũrakora youth aingĩ nĩ maroka gũkũ tũkavota gũkũrania hamwe, to dance tu nĩ tũravota nginya gũkũrania kĩakiri. Ta rĩu mũndũ no oke gũkũ ena mawazo maingĩ agĩciria mũno nginya maũndũ mataramũteithia, no oka tũgakũrania kĩmwĩrĩ nginya kĩakiri tũkavota nginya gwĩka maũndũ mega. Kinyaga tũkĩte vamwe tũkanyitana nĩgetha tũkorwo tũkĩina ithenya rĩa gũtinda tũkĩananga mathaa na kũu nja, kũrigĩrĩria kũingĩria kũu maũndũ-inĩ ta drugs ũguo, tũgakĩnyitana tũgoka aba tũkanyitana. Matarĩirie atĩ kũhetũkĩra mũthũngũtho ũyũ nĩ mahotete gũkũria taranda ciao iria rĩmwe marahũra mbica na gwĩkĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Yeah, sometimes watu tuna earn bado kwa dance, tukienda show tunaweza lipwa. Sasa unaona ni bado kind of source of income kwa dance bado. Oho maugĩte atĩ mũthũngũtho ũyũ nĩ ũtũmaga makorwo makĩnogora mĩĩrĩ, kuona atĩ amwe ao matingĩhota gũkorwo iharo-inĩ na nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya ma ũini. Alafu nĩ ũndũ wa nginya physical, tũkerutaga physical, nĩ ũndũ nĩtĩkira mtu angĩhota kũthi kĩbaro nĩ ũndũ wa mamaitũ nĩ madansa, tũgoka kũnyitana gũkũ physically, tũgĩikarania gũkũ. Na kuona atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩanjĩrĩirio na namba nini ya mbeũ njĩthĩ aya, rĩu namba ĩno nĩ yongererekeire na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wonanĩtie nĩ ũrahĩmbĩrio na njĩra nene. In fact mambĩrĩirie yuthi manini mũno, ngĩrora maya meagwo ũguo twambĩrĩirie yuthi ta 6 na rĩu nĩtũkoretwo na yuthi makĩria ya 60 marĩa makoretwo me under cukuru ĩno, na mothe nĩ makoparatĩte na magakorwo mena discipline ya kũigana, na nĩkĩo twĩ gũkũ gũkũ kwathĩrĩka. Namba ya dancer nĩ ĩrongerereka tondũ madansa mingĩ nĩ mokĩte na gũ showcase andũ gũkũ nja mena talent ya dancing. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti kũmanyita mbaru na njĩra ya kũmahũra njeki nĩguo mahote gũtwarithia taranda ciao na mbere. Tuzetaka kusaidiwa like na hadi hiyo time ya kwenda show sometimes wakosa hadi fare ya kwenda, tuweza pata show iko place yenye iko far, na unaona saa wengine hawezi pata hadi fare ya kwenda huko, and saa Tunafaa kuwa na costumes za kudance, tusikae tu hivyo. Yeah. Ndio hadi kwa competition tukicompete na other counties tukue far better. Tungeenda at least dancers to support. For now tutena support ya dancers. Tondu tunguragwo aba tu no tutiumaga outside. Yes, we are just here. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩmwe kĩa atumia arĩa marĩ na ciana cia ngenge kuma itũũra rĩa Maili 46 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mateithĩkĩte na mbũri 100 na ngũkũ kuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari cia kũmateithĩrĩria mekũrie mũtũrĩre-inĩ na makĩria hĩndĩ ya ng'aragu. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Action Aid kiugĩte ũteithio wa mbũri kũrĩ bamĩrĩ ici nĩ ũkũmaguna na njĩra nene kuona marĩkamaga makona iria rĩa kũhe ciana nacio ngũkũ nĩ marĩonaga matumbĩ ma kũrĩa na ma kwendia. Tumeweza kununua mbuzi ambayo tunataka kupatia wamama ambayo wananyonyesha ambayo wameathirika na kiangazi. Kulingana na climate change imesumbua. Saa hii hao mama wanakosa hata maziwa ya kupatia watoto. Na ndio maana tumeona tununue mbuzi kuwapatie wapate maziwa ya kupatia watoto. We seriously want our people to change their minds from the traditional methods of life, keeping livestock for prestige and for large numbers. We want to change them to keep livestock for business and for economic purposes, targeting the market. Nayo thirikari ya Narok nĩ ĩrĩkĩtie kũiguanĩra na aikari kũrĩa iganda ithatũ cia bata cia kaunti ĩyo ibatiĩ gwakwo. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu augĩte tabarĩra iria irakinyanĩrio nĩ hamwe na kĩganda kĩa iria, gĩthĩnjĩro kĩa nyama na thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra. Mase Wadia wa Mũrĩithi na riboti makĩria. Mũcemanio wa thikũ inya wa aikari na ũtongoria wa kaunti ya Narok vamwe na anyiti itemi nĩ ũrĩkĩrĩirie kũrĩa aikari maiguithanĩirie na thirikari ya kaunti ĩno waki-inĩ wa tabarĩra ithatũ cia bata mwena ũcio, kĩganda kĩa iria, kĩthĩnjĩro kĩa nyama na thoko ya kĩrĩu. Tumeweza kupata kiwanda ingine ambayo inaitwa Industrial Park. Industrial Park ni sokoni kubwa ambayo tutakuwa tukiuza vyakula vyetu zote ambazo kama viazi, kama tomatoes, mambo kama hizo. Iganda ici iria igwakwo matũũra-inĩ ma Limanet, Ilmashariani na Morijo taũni-inĩ ya Narok. Gavana Ntutu augĩte mĩako ĩno ĩgũteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa kaunti na kũhe aikari mawĩra. Kama nyinyi wote mjuavyo, ng'ombe, mbuzi, kondoo bado Narok County inapeleka pale Ndiagureti. Lakini kwa sababu ya mpangilio ile ambayo tuko naye kama county government, tunataka sasa kujenga kiwanda yetu ambayo ng'ombe zote zile ambazo ziko Narok County zitakuwa zikichinjwa hapa, alafu nyama inapelekwa kwingineko. Mĩako ĩno ĩrĩa yakĩtwo kũringana na mabata ma mũingĩ wa kaunti ĩyo, kĩganda gĩa kĩthĩnjĩro kĩa mabiũ gĩgũkorwo kĩa ĩka 90 na kĩa iria ĩka 30. Wa vijana wetu wengi watapata kazi pale kwa hizi viwanda. Ya pili, wale ambayo ni wakulima wataweza kuja kuuza vyakula vyao pale kwa zile kwa hiyo industrial park. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩririkanĩtio ona ĩkĩretaga maũndũ mothi wa na mbere kaunti-inĩ ĩririkane ũkũria wa taranda cia andũ ethĩ na njĩra ya gwaka ibaro na kũndũ gwa kũboerwo kũrĩa mũingĩ ũngĩgomana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tũrĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado rĩrĩ arutwo mambĩrĩirie kũingĩra thukuru cia kothi cia moko, college ũndũ ũmwe na university itiganĩte cia thirikari bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kajiado aciari nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo magĩtũngana namo mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia kũgerera nenda-inĩ nĩguo ciana ciao iheo mbeca cia kũrĩhĩra thukuru. Kũrũmĩrĩra kĩgirĩko gĩkĩ, cukuru wa gũthomithia kothi cia moko wa Maasai kaunti-inĩ ya Kajiado wambĩrĩirie mũtaratara wa gũteithia arutwo hamwe na aciari ao kwĩyandĩkithia na ũhũthũ ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Rĩrĩa rĩ kiumia kĩa mbere kuma rĩrĩa arutwo arĩa marĩkirie kĩrathi kĩa form 4 mwaka mũhĩtũku marambĩrĩrie kothi iria mathurire thukuru-inĩ cia kothi cia moko, college na university, arĩa marehoka ũteithio kuma kũrĩ thirikari wa kũrĩha bithi marauga aciari matũngĩtwo nĩ moritũ matarĩ mona thutha wa thirikari kũrehe mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo bithi. Ilitutatiza sana, tukaenda cyber, tukaenda wapi, karibu wiki moja hivi tukijaribu. Last week Thursday ndio mtoto aliamka saa 8 ya usiku akajaribu na simu na ikaenda through. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie thukuru wa kothi cia moko wa Masai wambĩrĩrie mũtaratara wa gũteithĩrĩria arutwo kwĩyandĩkithia nĩguo mahote kwamũkĩra bithi thutha wa aciari gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo magĩtũnga. We are expecting around 2,054 trainees that were placed by COOPs in our institution, and those that have not yet arrived, we really urge them to come and report because we are going to assist them when they are here. We have set up this center, and we have a team of both trainers and the student leaders who are assisting these students to complete the process. We apply for them both day and night, and as early as 7 and as late as midnight, they can walk into this center and they'll find the trainers here and also the student leaders to assist them. O aciari maugĩte guoya wao mũnene nĩ ciana ciao ihingĩrĩrio nja mĩhang'o-inĩ ĩno ĩkĩinĩkĩrĩra kiumia-inĩ kĩmwe gĩũkĩte, makiuga amwe ao matirataũkwo wega ũrĩa thirikari ĩrabanga kũgayania kĩgĩna kĩu gatagatĩ ka arĩa mehotete na arĩa matehotete, no thirikari yugĩte gũtirĩ mũrutwo umĩte mũciĩ ũtehotete ũgũtigwo thutha. Wengi sasa hivi hata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa hivi wakiambiwa walipe fees na fees ya shule ya university colleges imekuwa mingi, watoto wengi watafungiwa nje. Kwa hivyo tuna hiyo uoga kwamba watoto wengi wetu wengi watafungiwa nje. Mimi kitu ninaweza omba ni president ajaribu kabisa iwezekanavyo watoto wasitumwe nyumbani, na hiyo process ya help na scholarship wajue kama wazazi vile watatufanyia. But we are trying to encourage them that it is not them to determine how much the government is going to finance them. It is them to come and apply for the help financing, for them to be classified in the 4 categories that the government has talked about. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Arĩmi a ngũkũ matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mahetwo macini 9 cia gũkomereria gũtũrĩkia matu na gũtũrĩkia matumbĩ nĩ gĩkundi gĩa kũrũa na ng'aragu kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. Arĩmi matũra-inĩ ma Ngaremara, Kiwanjani, kambi ya juu gatagatĩ ka mangĩ nĩo mamũkĩrĩte macini ici iria cirĩ na ũhoti wa gũtũrĩkia matumbĩ 300 ihinda-inĩ rĩmwe. Mwaka mũhĩtũku nĩguo gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi 1000 kĩaheirwo o mũrĩmi ngũkũ 5 cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ, rĩu makiuga macini ici nĩ cigũteithia kuongerera umithio ũrĩa monaga. Ile mnyama inapaa kama ndege na wataki wengine hata hawakuli nyama yake, wengine hawakuli mayai yake, lakini sisi venye tumesomeshwa na watu wa VSF wametusaidia through European Union, tumefahamishwa na walimu wetu wa livestock officer wa Isiolo, na tunawashukuru sana venye wametuelimisha. Tunachukuliwa maanani sana kuku sahi. Juu tunasema kuku ni ng'ombe ya mama. Hatuwezi uliza mama baba wacha niuse jogoo. Jogoo kuku ni yetu na ni ng'ombe ya mama. Mayai tunauza, jogoo tunauza, vifaranga tunauza. Sasa kuwapatia kuku 5 za kike na jogoo moja. Kuna baadhi ya wakulima ambazo walipewa hizi kuku zao ziliweza hata kufika 150, wengine ikafika hata 250. Na wengine hata kutokana na hiyo wamediversify, hata wameingia tena kwa mradi ya broilers. Hii ni maendeleo kubwa kwetu. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ni arutĩire mũkana aigithia arĩa marerĩkana kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ mũgarũ wa watho kaunti-inĩ ĩyo. Mutula augĩte mĩgũnda kĩhĩri ya mũingĩ ĩrĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere kuona mĩgũnda ĩno nĩ ĩbangĩirwo mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Sisi kama county tumepatiwa kitu kimeitwa jukumu kusimamia mali ya umma kwa niaba ya wananchi. Mimi nimesema na nimewapatia onyo Kuna watu wengi katika sehemu mbalimbali, sehemu za Makueni ukianzia Sultan, Makindu na sehemu zingine, ambao watu wamechukua sheria mikononi mwao wakaanza kusongesha mipaka. Tusizozane na wao kwa sababu sisi ndio tunafaa kuwa tunalinda mali hiyo, na nitahakikisha mali ya umma inatunzwa, kwa sababu hakuna vile mtu anaweza kuchukua mali ya umma kuitumia vibaya ama kubadilisha mipaka, kwa sababu sisi ndio tuko na stakabadhi za umiliki wa mashamba. Sisi ndio tuko na map za umiliki wa mashamba Makueni, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuambia kwamba mali ya umma ni yake, kwa sababu sisi ndio tunafaa kumpatia idhini. Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Ene ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangira. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dagmar Lands nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ Tegagũtũ, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakuo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahiu, Longonot View, 485,000, deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000, title deed, electric fence, Maina Thitima, Zipo, Oka, Wafici Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Thimũ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise, we deliver. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Ndingĩũmĩrĩria rĩngĩ. Weka ũyũ toyũ ũrĩa atumia magĩrĩire kwarĩrio. Ũmenye ũraria ũru mũno. Aya ti aruti aku a wĩra. Lauru no. Haiya, boyfriend ya Maya. Yeah? Rora, yũrĩa harĩa. No ũyũ nĩ mũini. Brachi nĩ aranjĩrĩire atĩ no mũhaka oke ũhiki. No ndirĩ ndĩramuona gũkũ. The Great Oasis Gardens kũrĩa Nanyukie na ng'ũndũ ĩno ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twĩte o thaa ici 0790 300 300. Nĩ twacokereria na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa arutwo ana kuma cukuru wa Valence Kabete marĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 70 arĩa mohete thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Egypt kũrũgamĩrĩra bũrũri mũthako-inĩ wa chess. Macindano maya merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 1 na gũtirihwo tarĩki 3 mweri tũrorete. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Athaki ngũthi a mũthako wa chess kuma cukuru wa Valence Kabete nao nĩo Jimmy Trevor, Sylvia Njenga, Liam Gĩtaũ na Ethan Mũrĩmi nĩo matongoretie timu ya athaki a mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ thabarĩ-inĩ ya kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mũthako-inĩ wa chess bũrũri-inĩ wa Egypt. Ethan Moremi. I am a chess player from Valence School. We are the 4 who have been selected to represent our school and our nation in the international chess tournament held in Egypt, Cairo. My name is Liam Gitau. I promise to do best in our school and our county. My name is Jimmy Trevor. It is my privilege to be, I am glad that I am going for my first internationals, and I will try my best to represent our country as Kenya. Then I started proceeding to intermediate, strong intermediate. Then now I am a chess master. Kũringana na mũrutani wa mũthako ũyũ ũrĩa nĩwe ũratwara arutwo aya mathako-inĩ maya Barack Ouma, arendekithia thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya gĩthomo kũhĩmbĩria na gũtambũra mũthako ũyũ na kũnyitagĩrĩra athaki rĩrĩa kũrĩ na mathako ma gĩkĩro gĩkĩ. President Bernard Wanjala is trying hard and pushing the government so that they can chip in to support the federation as other sports are being sponsored and supported in Kenya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa macukuru ma andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kiambu Oscar Mwaura akĩũria thirikari gũteithagĩrĩria arutwo arĩa mareka wega mathako-inĩ mategũcagũra cukuru ĩrĩa mũrutwo arathomera, kuona ngoga ya mũhotani ĩratambũrwo ĩrĩ ya bũrũri wothe na ũguo kũhe arutwo mwĩhoko na kĩo gĩa gwĩka wega mathako-inĩ matiganĩte. Thĩinĩ wa ihonge iria ciĩkuo thĩinĩ wa thirikari nĩ mekũhota kũrehe maũndũ ma gũteithĩrĩria ta ciana ici tũrerwo irathiĩ thĩinĩ wa Egypt Cairo, makahota gũteithĩrĩria thukuru hamwe na aciari magatiga kũgĩa na mũrigo mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgakĩendithĩria arutwo acio ũhotani makĩrĩrũkia bendera ya Kenya mũthako-inĩ wa chess. Mwĩroreri hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Matemo nĩwona ciehanda thaa 10. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ni Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Deacon College, training beyond the obvious. Eastlink Shelters Limited endia ngũthi a ng'ũndũ na waki wa manyũmba mena mũbango wa gwakĩra nyũmba ta bungalows, mansionettes ona kana flats ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri mategũkũrĩhia ona kĩ magacoka kwĩrĩha thutha-inĩ. Marĩrie kũgerera 0745 430 430.